Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twarie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Happy December, twĩ mweri wa Dithemba, Ngai nĩ atũtongoretie na agatũkua na atũkinyia mweri wa mũico wa mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ agatũgitĩra na agatũmenyerera na twĩ muoyo tondũ arĩ na mũbango na mĩtũrĩre itũ. Nyendaga kuga atĩ rĩrĩa wĩra witũ ũgathira tũtigaikara gathaa ona kamwe, he rwĩmbo tũinaga ũguo. No twĩ muoyo tondũ Ngai arĩ ona mũbango na ithuĩ, na my brother na my sister no nyende gũkũ encourage atĩ wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Hena ũndũ arenda ũmwĩkĩre, hena wĩra ũrenda ũmũrutĩre. Ũguo cokeria Ngai ngatho na wamũkĩre na ngatho kĩheo kĩa mweri ũyũ, na ũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũgũtongoretie na agagũkinyia hau ndanogetio nĩwe, na ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩekũũtwarithia na mbere na nĩakaũrĩkia mũthenya wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩraga. Ngai angĩrogocwo ũrĩa ũtũtongoretie na agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ mĩeri 11 na rĩu nĩ atũkinyia mweri wa mũico wa mwaka ũyũ. Happy December. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ magerio marĩa makoraga ciana cia Ngai, magerio na njĩra ya mathĩna, na njĩra ya moritũ, na maũndũ maritũ marĩa ciana cia Ngai ihĩtũkagĩra. Ũyũ nĩ ũkoretwo ĩ topic itũ, na tũkona atĩ maita maingĩ Ngai nĩ ageragia wĩtĩkio witũ na mwaki. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tuonete kiumia kĩu gĩothe, na kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tondũ twambĩrĩria Dithemba nĩ tũkwambĩrĩria topic njerũ, na Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ tũkuona ũhotani wake ũgĩtũtwarithia. Twarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ, na nĩ tuonire atĩ maita maingĩ Ngai nĩ ageragia wĩtĩkio witũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Rĩmwe twagerio nĩ twendaga kuga cindwe maita maingĩ mũno tũkona tarĩ ngoma, no maita maingĩ Ngai nĩ atũmaga magerio moke our way nĩgetha atwĩkĩre hinya, ekĩre hinya muscles citũ cia wĩtĩkio. O ta ũrĩa mwana atangĩthiĩ kĩrathi ngathĩ ĩngĩ atekĩte kĩgerio nĩgetha etĩkĩrio gũthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ, ũguo noguo nake Ngai nĩ atũkũragia, nĩ akũragia wĩtĩkio witũ na njĩra ya mathĩna na moritũ marĩa tũhĩtũkagĩra. Ũguo ndũkamake rĩrĩa weka atĩa, rĩrĩa wagerio. Na tũrĩa twathomire atĩ reke wĩtĩkio ũrute wĩra, reke gũkirĩrĩria kũrute wĩra, na nĩgetha rĩrĩa ũrĩrĩkia gũkirĩrĩria nĩ ũkuona kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ tuonire atĩ Ngai nĩ akoragwo eho thĩinĩ wa magerio maitũ. Tondũ nĩ kũrĩa Thaburi 66 mũraini wa 10 na mũraini wa 11, mwandĩki ũcio ũraiga atĩ Ngai nĩ watũgeririe, Ngai nĩ watũmire tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ, ũgĩtũma andũ magerere mĩgongo itũ, ũgĩtũkuithia mĩrigo mĩritũ, ũgĩtũma tũgere mwaki-inĩ na maĩ-inĩ. Ĩni, ndaraiga nĩ ngoma, araiga we nĩwe Ngai, we nĩwe watũmire tũhĩtũkĩre maũndũ macio. Tondũ o ta ũrĩa mwaki wa ndaraca endaga kũhĩtũkĩria indo nditũ nĩgetha one kana ndaraca ĩyo nĩ ĩgwĩtiria ũritũ ũcio, ũguo nake Ngai nĩ atũmaga tũgerere mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ mamwe, tigetha atũnine, nĩgetha atũ strengthen. He mũndũ aigire atĩ tũthoma maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa tũrahĩtũkĩra moritũ-inĩ ma mĩtũrĩre gũkĩra marĩa tũthomaga rĩrĩa maũndũ me sawa sawa. Ũguo my brother na my sister, rĩrĩa mathĩna moka, tiga kũria mwathani nĩkĩ niĩ, aca, ũria mwathani hingũra maitho makwa nĩgetha nyone ũndũ ũrĩa ũngĩenda niĩ ngorwo ngĩthoma. Ĩĩ, Jesu nĩ erire Petero akĩmwĩra, we Petero, caitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha agũthũngũthie. Ĩĩ, ũguo ndũkamake ona angĩkorwo nĩ ũrathũngũthio, ũrathũngũthio ũrĩa mwathani etĩkĩrĩtie. Ona Ayubu athĩnĩtio ũrĩa athĩnĩtio, ndathĩnirio makĩria ya ũrĩa Ngai etĩkĩrĩtie. Ngai nĩwe waheanaga mĩhaka, akaiga ndũgeka makĩria ya ũũ, ndũgeka makĩria ya ũũ. Thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra dada yaku na ndugu yaku nĩ tondũ Ngai nĩoĩ thĩna waku nĩ ekĩrĩte hinya na agekĩra ũhoti wa kwĩtiria. Thĩna ũcio ndũgũkũnina, you are stronger than that, wĩna hinya gũkĩra thĩna ũcio. Nĩ tuonire atĩ example ĩrĩa njega mũno ya kũgerio nĩ Jesu Kristo, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ we nĩ ageririo, noguo nĩ ahotaga gũteithia arĩa othe mageragio. Ũguo my brother na my sister, Jesu ndaratwĩra twĩke ũndũ we atageririo. Ririkana akĩra arutwo ake, ngombo ti nene gũkĩra mũmĩathi, angĩkorwo niĩ nĩ ndagerio, ona inyuĩ no mũkagerio, ona inyuĩ no mũkanyarirwo, na no mũkona mathĩna marĩa ndahĩtũkĩra. Ũguo my brother na my sister, Ngai ndekaga atĩa? Ndateagĩra maũthĩ na ndekagĩra mĩhaka. Angĩkorwo mũrũwe nĩ ageririo na akĩhĩtũkĩra mũtharaba-inĩ, akĩhĩtũkĩra ruo rwarĩ mũnene ũguo, ũguo na ithuĩ nĩ tũkũhĩtũkĩra thĩna ũcio. Erire arutwo ake atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga mathĩna. It was a promise. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga moritũ na mathĩna, no mwĩkĩre hinya na mũkene tondũ nĩ ndoretie thĩ. Ũguo rĩrĩa wona mathĩna na moritũ, ndũrĩ wika, Jesu nĩ atoretie. Nĩ tũronire atĩ Jesu nĩ atũhoyagĩra, atũraga atũhoyagĩra. Erire Petero atĩ Caitani nĩ ahoete nĩgetha agũthũngũthie, no ndũkamake Petero, ũrĩa Caitani atoĩ atĩ nĩ ngũhoeire, na ndirakũhoera ndũkaingĩre mwaki-inĩ ũcio, ndirakũhoera ndũkone thĩna ũcio, ndirakũhoera ndũkarũe mbara ĩyo, ndĩrakũhoera atĩ ona wagerio wĩtĩkio waku ndũkũgwagwa, wĩtĩkio waku ndũgũtharara, nĩ ũkũrũgama na igerio rĩu nĩ rĩgũgũteithia ũmĩrĩrie your brothers na your sisters. Reke ngwĩre, rĩrĩa twahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, ũngĩkanona mũndũ ũngĩ ũrahĩtũkĩra thĩna ta ũcio, nĩ ũkahota kũmwenekarĩria tondũ wake ũkĩrĩ na ũkĩrĩ na experience na nĩ ũramenya ũrĩa waiguire. Ũguo Jesu nĩ atũhoyagĩra, ndatũhoyagĩra tũtikone mathĩna, no nĩ atũhoyagĩra twĩ mathĩna-inĩ nĩgetha tũhote gwĩtiria ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra. Dada yangu na ndugu yangu, Jesu Kristo nĩ akũhoeire. Nĩ tũronire atĩ maumĩrĩro makoragwo me ma riri, makoragwo mena hinya. Psalm 66 verse 11 yatwĩraga atĩ ona angĩkorwo nĩ watũmire tũhĩtũkĩre maĩ-inĩ na tũhĩtũkĩre mwaki-inĩ, twaumĩrĩire kũndũ gũthereru, twaumĩrĩire kũndũ kwega, maumĩrĩro marĩ mega. Ngai ndarakũgeria maũndũ macio mothe nĩgetha akũnine. Jusufu, wĩyũmĩrĩrie wĩ kwa Potifa, wĩyũmĩrĩrie wĩ kwĩ njera, ona warĩkia nĩ kũrĩ na glorious outcome. Onokorwo nĩ waitĩrĩirio maguta Daudi, we wĩyũmĩrĩrie kũnyarirwo nĩ Saũlũ, onokorwo nĩ ũrona ta ũgũthira, gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩ mbere yaku. Jesu akĩũria arutwo arĩa mathiaga Emau, kaĩ mũtoĩ no nginya mũrũ wa mũndũ angĩanyarirĩkire nĩgetha acoke aingĩre thĩinĩ wa riri wake? Riri waku nĩ ũgwetereire. Ona weyũmĩrĩria, waga gũkua ngoro, waga kũrwo nĩ hinya, my brother na my sister, riri waku nĩ ũgwetereire. Amen. Ngai akĩrogocwo. Thengiũ mũno wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ndacokia ngatho, nguga Ngai akũrathime, na toguo ngugĩte, Ngai athiĩ mbere yaku na akũhe Dithemba ĩyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhotani wake, tondũ Ngai witũ nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ. Ndĩrahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra magerio-inĩ, arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ. Nĩ watũririkania atĩ ndũtũgeragia nĩgetha ũtũnine, no nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, ndĩrahoya ũtuĩke wa kũmahe hinya, no mahe grace, na nĩgetha ũndũ ũcio marahĩtũkĩra matuĩke a kũwĩtiria na matuĩke a kũhotana. Nĩ ndamarathima thengi nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũmaigĩire mbere yao. Nĩ kũrĩ na riri, na riri ũcio nĩ ũgatuĩka wao tondũ matigũkua ngoro. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai angĩrogocwo. Maandĩko marĩa ngwendaga gũthoma nĩ ibuku rĩa Petero wa mbere 1 mũraini wa 6, maugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka atĩ nĩ mũiguithĩtio kĩeha kahinda kanini nĩ kũgerio na magerio ma mĩthemba yothe. Maũndũ maya mokĩte nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke nĩ wa goro mũno gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yakorwo ĩtheragio na mwaki, ningĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa ma na atĩ nĩ ũkarehe ũgoci na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Wĩtĩkio ũtheragio na mwaki, no maumĩrĩro nĩ maũhotani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kwendete na ndacokia ngatho. Thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Ngai akũhe ũhotani mweri ũyũ wĩ wothe wa Dithemba, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho.